Kahinda-inĩ ka mĩaka 3 wonjoria wa duka cia supermarket ũkoretwo ũgĩthiĩ hathara ya bilioni 3 na mirioni 300, ũndũ ũrĩa rĩu riboti ĩroiga hathara ĩyo nĩ ĩkinyĩte bilioni 5. Profit ya duka ndĩna mbeca nyingĩ, kwa mbeca nini. Ũguo no tũhote kũria thirikari o kũrĩa mangĩkorwo marĩ, especially andũ a security, mangĩhota gũtũteithia in all ways, as in andũ acio mahote kũ-publishwo. Kwĩna ready market and it is very easy tondũ mũndũ agĩkĩia ndeto karĩa kanini ka 900 shillings aiye tũtatũ already tũtiũria gũthiĩ kwendia, no nĩ athondeka mbeca ciake cia that day. Nĩ thutha wa ũici ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere duka-inĩ icio, andũ amwe magĩkungia wara atĩ nĩ agũri magacoka kũhithũkio nĩ mĩtambo ĩrĩa ĩigĩtwo ya kũgacĩrithia ũgitĩri biacara-inĩ icio. Maita maingĩ makoragwo me ngurubu, rĩngĩ makagayũkana o mũndũ na njĩra yake, kĩrĩa rĩu mũndũ ekũhota kuoya akoya ehithĩte, no matimenyaga nĩ monekaga. Andũ aingĩ nĩ moigaga CCTV ndĩrutaga wĩra, which is wrong and it's a lie. Tondũ CCTV clip ciao ndĩrĩ hĩndĩ hĩtagia. Maita maingĩ tũdipendaga na andũ arĩa me raini-inĩ. Tondũ mũndũ wĩ raini-inĩ nĩ akoragwo maitho mũno na ndarĩ hĩndĩ ahĩtagia. Ũguo kĩrĩa mekaga, mangĩona mũndũ nĩ aiya kĩndũ na nĩ ahitha, there is a way, he njĩra ĩrĩa tũhũthagĩra ya kwĩrana ũrĩa gwathiĩ, na mũndũ ũcio ndangĩhĩtũka mũrango-inĩ, no mũhaka arũgamio nĩgetha agĩkwo check up. Ũguo nĩguo twĩkaga. Bwana kĩrĩthũ kĩnene mekunikĩte ũguo, nĩ koguo nake oya kĩndũ at a certain height, oya agaikia na gũkũ thutha ũguo kahitha na kũhe mwana. Rĩu hota gwĩciria nĩ mwana arathigĩria na matiũkae wika moka marĩ aingĩ. Tũrona ũguo nĩguo mahotaga kũiya, kaingĩ nĩ atumia mokaga kũiya mena na makorwo makuĩte ciana cia gũkua on their backs, mĩgongo. Rĩu kana nĩko gekĩragwo indo icio, na ndĩrona no ekĩre gũkũ na gũkũ na gũkũ thutha, koguo hena space nene. Matioya ma items manene but menda items of high value. Kumana nginya 6 na moka nĩ mahotaga kũiya kuga makiuga indo cia 3,000 nginya 6,000 kwa teki ĩmwe. Rũhonge rũrĩa rwamataga duka icio nĩ rũrutĩte ndũmĩrĩri rũkĩendekithia mbica cia kwĩrwo ũici ũcio ciĩkĩragwo honge-inĩ cia ũkinyanĩria wa mohoro nĩguo ciĩko icio inyihanyihie, ũndũ ũrĩa onjoria maranyita mbaru nĩguo matige gũthiĩ hathara. Maiyaga kĩndũ kĩnini no kĩndũ kĩna value nene biũ. No nyende mbica cia andũ acio ciĩkĩrwo magathĩti-inĩ, TV-inĩ, nĩguo kũrigĩrĩria andũ kwaga kũiya kũndũ kũngĩ, makonekaga na magakorwo me wanted. Tene nĩ twamanĩkaga tũkamandĩka haha I'm a thief, but they really don't care. Ũguo ndwamamakagia aca. Ũguo rĩu nĩkĩo kĩonire nĩ wega tuoe ikinya rĩa igũrũ kũmatwara borithi, nĩgetha mũndũ ahingĩrwo akaigua ruo. Akaigua ruo, athiĩ atuĩrwo nĩ igoti kĩrĩa atuĩrwo akaigua ruo. No ũhoro ũcio wa ashame tuonire it's not making a difference. Ta kiumia kĩmwe kĩhĩtũku, supermarket ya Pharmacy mwena wa Kikuyu, mũtumia mwene anyitirwo kũhĩtũkĩra mũtambo wa CCTV aiyĩte indo cia mũigana wa 10,000 na arũgamĩrĩire duka ĩyo na ingĩ itiganĩte. Nĩ maratarĩrio ũrĩa ekwĩrwo acio makoragwo mehumbĩte na indo iria ciagwo makĩria. Rĩngĩ nĩ ũkora mũndũ ekĩte nguo ta 3, o ũrĩa rĩu oya kĩndũ he harĩa hithaga. Koguo rĩu rĩrĩa manyitwo rĩ, ona matua kũrutwo rĩu indo icio nĩ ũndũ wa thoni mũno, tondũ kũrĩa makorwo macigĩte ti kũndũ kwega. Nĩ ngang'ia ĩthumbũrĩte andũ aingĩ mũno, tũkamabandĩkaga handũ ta notice board-inĩ getha andũ othe makahota kũmona. Koguo nake oya kĩndũ at a certain height, oya agaikia na gũkũ thutha ũguo kahitha na kũhe mwana. Rĩu hota gwĩciria nĩ mwana arathigĩria na matiũkae wika moka marĩ aingĩ. Maingĩ moka mekĩrĩte makuo very big, angĩ moka makuĩte ciana. Tarĩu mũtumia ũcio twanyitire marĩ erĩ, na nĩ moka makoya rĩngĩ ona troli makaihũria indo, matirĩ kĩndũ maragũra. Ũcio mũtumia akuĩte mwana na ng'ong'o na akamuoha na show. Oka arũgamire hakuhĩ na harĩa ndeto cigagwo, na nĩ enogoraga mũno, akenogora akoya agaikia na haha mwana arĩ, harĩa akuĩire mwana na haha thutha, na nĩ ahotete kũiya ndeto cigana, ndeto liquid 5. Ona gũtuĩka aingĩ ao matwaragwo borithi na amwe makoherwo gũgĩtuĩka nĩ ng'ara gwĩtũmaga maiye, no kaingĩ macira macio mathiraga onjoria acio matacoketie hathara yao. Ciringi bilioni 5 nĩyo hathara ĩrĩa onjoria a supermarket maratara kuma mwaka wa 2016 nginyagia rĩu 2017 igũrũ rĩgiĩ tu tũrĩa nĩme tũrĩa tũgethaga kũrĩa tũtahandĩte. Ngiribotera Inooro TV ndĩ Nairobi, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.